Akiambika kwa muradudu yake ya ministeri gutungata hindi itina ria kiria keriria wathani President Uhuru Kenyatta ngetheirwo ni uteti wa mwaka wa 2022. Kirinyaga oye. Wa mbere ari gutiga muthigi wa gicigo kia Mount Kenya kuri mundu ukwerekeria gicigo giki ki uteti. Wa keri ari kwamura andu makumuteithiriria gukinyaniria kioneki giake undu umwe na gutiga undu bururi guturwo muririkanite naguo. Cabinet ile kurehwo ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta mena deputy president. Ndirechirio na tugakorwo twina ciuria nyingi tondu ithuĩ ni tukoragwo tuhete president kanya gagukorwo agithura andu aria arona ni makumuteithiriria gukorwo akiruta wira uria arona ni abataire gukorwo akiruta. Gicigo-ini giki kia Mount Kenya kairi-ini gaka kiri na minister Kaheri ndudu-ini ya minister ya kaida gaka. President Uhuru Kenyatta munene wa watho Professor Githu Muigai na Joe Mucheru ario maumite kaunti-ini ya Kiambu. Kaunti ya Murang'a na minister umwe James Macharia wa barabara na andiki a karu eri Aida Munano na Irungu Nyakira. And if it is within his inclination, we are appealing to him to retain the CS Macharia, who comes from Kegumo, not even from Kiharu, to retain him in the same position of the CS for infrastructure. Ona kaunti ya Laikipia na minister umumwagi wa Kiujuri na ure gucokio gwake ruduni ya minister guthanganirwo ni Senator wa Nyeri Ephraim Maina. Ria kontrenda guthaitha president atuhegetiri to nginya tuhorie micuma ya andu aria angi. Mwagi wa Kiujuri ni aruteire president wira, president ya muthime na karitai gake. Ona ni agireire amuheke wira. Undu uria mundu hihi abataire kuga ni kuga atiriri hihi itura rituri riririkanwo no ti mundu ugi ati ng'ania eherio ng'anie kirwo acha. Mwangi Kiujuri ni umwe wa aria makoretwo makirikana mari na matanya ma ukarugamana munini wa President William Ruto mwaka-ini wa 2022. Kiujuri akienda gwetha giturwa kia munini wa President rungu rwa William Ruto. Agikuma gicigo giki aria mari na matanya mayari Governor Mwangi wa Iria, Governor wa tene wa Kiambu William Kabogodo na Professor Kithure Kindiki, Senator wa Tharaka Nithi. Of course, we are also interested, like the rest of Kenya, when he reaches this part of the country, as will be the case in other parts of the country, to make sure that there is representation from every corner of the Greater Meru region. Na munini wake Ruto no gecagurira on paper tutikiwe no muhaka hararo mundu uri roka gutuika thini wa cabinet ngwiciria ni agakorwo kuhiririe muno hamwe na ndora me magavana daike no thini wa Mount Kenya region andu acio ni magakorwo makuhiririe muno uhoro ucio wa gukorwo ati no makorwo makiona kanya ga gukorwo magicagurwo gukorwo ani munini kana aria matwara na Ruto thini wa githurano kia 2022. Governor wa tene wa Meru Peter Munya na uria wina mito ya kurana giturwa kia president mwaka-ini wa 2022 ni umwe wa aria makoretwo makigweterwo mieke ya minister ndudu-ini iyo iramurwo. Again, depending on the nature of the job I'm being given, I can't really tell you that now because I do not know in what capacity I will be serving in the national government. So I will have to review that decision when it is clear where I'm going to serve. Kaunti ya Nyeri na mwandiki wa ndudu ya minister Joseph Kinyua na gutuika Kinyua rerikana erekeire kuhuruka wira. Giturwa giake kigweterwo Governor wa tene wa Naikuru Kinuthia Mbugua na minister wa tene Davis Chirchir. Ithuĩ ta andu a Nyeri ni tuthomete, twendwo ma professor, twenda marigitari, twendwo nginya mundu ungiruta wira ni tuheo gitio na ithuĩ na turoria president atira aigona ithuĩ twai namba 2 ni tuheo ite 2 ona 3 na ithuĩ no tukenere. Ithuĩ tuithuĩ tubataire gukorwo tukira president turehere ng'ania turehere mundu uri ungi turehere mundu ucio ti wira witu ithuĩ ni kuhe president kanya kau. Cecily Kariuki minister wa mbeu njithi na ari kuma kaunti ya Embu ni umwe wa minister aria marerikana maya gucokio ndudu-ini riroka. Martha nake ni ucio. Kaunti-ini ya Kirinyaga Martha Karua ni umwe wa aria merirwo wira ni President Uhuru Kenyatta hindi ya kambeni ciake. No ndudu ino ya minister ikirikana ya kuongererwo nginyagia 22. Kiwatho minister magirwo ni gukorwo mari gatagati ga 18 na 22. Undu ucio ungi ni ati ni aragiire arata ingi makiria moria arari na hau kabere atongoria megatu thini wa matura matiganite ma bururi uo nao marorete marongoreirie ro itu icio no undu wa gatatu ni ati ni akiriire arata acio ni akamahe gati na akimerera makoragwo na munini wake witagwo William Samoei Ruto. Mieke ingi ya thiriti ya President Uhuru Kenyatta maretha ni yandiki ya karu ministry-ini itiganite.
Kamiti ya wandikani ruhonge-ini rwa muingi PSC ya gucabithia mieke ino ngathĩti-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyeria mwambĩrĩrio. Ũũ nĩ kuga arĩa matũmĩte mahoya ma kwenda wĩra wa andĩki akaruma ya kwambĩrĩria gũthũrimwo gũkinyeria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ mbere ya kamiti iyo gũtũma marĩtwa 60 kũrĩ President Uhuru Kenyatta ethurĩre. Ateti arĩa magũithirio bunge-inĩ hĩtũku nĩ amwe arĩa marerĩkana gwetha mieke ino ya andĩki akaru thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta. Aingĩ megũthiĩ ite icio ingĩ cia PS na angĩ magĩtuo ambassadors. No, unfortunately, andũ a siasa matiendaga gũikio ite cia ambassador tondũ monaga ta meherio bũrũri-inĩ ta maikio naho na ta makũriganĩra. Na wamenya ũngĩriganĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana Mount Kenya region nĩ ũkoraga ona ũngĩcoka wanjie gwetha gatĩkangĩ nĩ kagĩaga na ũritũ. Ndundu ĩno ĩgĩtanywo kwamũrwo gũkinyeria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa Dithemba. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.